kirege twina Martin nigo Martin atwira maige makegie uhoro wige kiona kike weni wake na hali arafaga gukinya hihi Martin urafaga gukinya kiona kike gukirene thini wa weni nikiriku kiona kike yakwa kinene kya weni ni nginyire mafururi mangi ni ando ingi muno marafatara gukinyero ni ndumiriri ya mwathani na gospel leo kiona kike yakwa ni nginyire even other nations nigetha hote ko impact Odo ine wao. Nuhu, nikio dena kio, nage kire la kio, maudu ine maa, maa. Mau ini, todo ini niogo kinyira. Niogo kinyira, ando ige mungu. Odo wadhi okora wawe mugashiru, no okora wawe muwega. Dokora wana tumihega na to challenges, ushamaneti ya natuo. Hiiwehe na maudu marito utunganite na mokumari ya wabiri ye kuina mwaka wa 2010. Maudu na maike. Challenges nenye, gyoto uwa dauga hau gafere dauga atirele. Nyimbo imwe ciukaga na experience wanacemania nacio rĩu igatũma nginya ũkore nĩ ũrandĩka nginya nyimbo icio ũkambararia mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ wanahĩtũkĩra reke njuge atĩ ndanagerera weo maũndũ ta hĩndĩ ĩyo ndakiuga ndakomete thibitarĩ-inĩ rĩ na ngĩtũma ũgĩtũma nyandĩke rwĩmbo rũu rwa grace because it is by grace nĩkĩo tũkinyĩte nĩ ũndũ wa wega wa ngai nĩkĩo tũkinyĩte hau no tugi wa mwathani nĩkĩo ũtũmĩte tũkinye hau rĩu ndanakoma nginya thibitarĩ ĩyo ndanorũra ĩno Nairobi ngĩetha mbeca cia recording na kĩĩ tondũ kĩoneki ndakĩrĩ onakĩo tanendia tũnyamũ tũngĩ twĩtagwo tũtũ twa kwendia tũrũkũ twa kwendia twa gwakia njiko rĩu ndanorũria nganyitwo nĩ kanjũ na maũndũ maingĩ na ngwĩciria macapenaga nĩgetha ngorwo ĩkinyĩte o hau nginyĩte na hiyo ũngĩtana atĩa mwĩni ũrĩa yũkĩrĩria mũndũ wĩna kĩheo ũhoro wa gũkorwo ũkĩnyitithania na andũ mena kĩoneki gĩaku nĩ wanyitithania na andũ mena kĩoneki gĩaku nĩ mũgũkũra hamwe no wanyitithania na andũ matareciria ũrĩa ũreciria na mathaĩ na kĩoneki gĩaku magũkũgucia na thutha ũngĩra atĩa mwĩroreri ũrĩa wĩgiĩ kwĩnyitithania na andũ arĩa mangĩ add value na mangĩkĩra bata mũtũrĩre waku ngwĩre gũkirĩrĩria mũno mũno nĩ kĩndũ kĩa bata mũno gũkirĩrĩria tondũ patience nĩyo ĩtũmaga ũkirĩrĩrie nginya ũkinyanĩre kĩoneki-inĩ gĩaku na kuga ũkirĩrĩrie ti atĩ ndũgũcemania na maũndũ ũgũcemania na maũndũ maingĩ mũno mamwe magũkũraga hinya magũkũraga ngoro arĩa angĩ ona matindũ nĩ ũkwaga nginya support ya andũ ũrĩkoraga rĩu onakorwo wĩna kĩoneki ta gĩkĩ kĩa ũini ũrĩkoraga rĩu nginya andũ amwe nĩ marakuonia rĩu ũkaigua mũndũ arakwĩra rĩu we werekeire kũ ĩ tondũ magĩkũringithania na aini arĩa marakĩona arĩa ng'ũũ nĩ marona we anga ndũngĩkinya hau ũguo no macio makoragwo marĩo o gacĩra ga gũgũkinyithĩria kĩoneki-inĩ gĩaku so mũndũ wothe wĩna kĩoneki kĩondo nĩ kaba agĩe na gũkirĩrĩria tondũ gũkirĩrĩria nĩ kũrĩhaga na ũgakirĩrĩra maandĩko maitũ marĩa maratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu ĩmwe mũraini wa kerĩ nginya wa kana magakiuga ariũ na arĩ a ithe witũ kenagai hingo ciothe rĩrĩa mwakorwo nĩ magerio mwanya ta mau watũtarĩria nĩ ũndũ nĩ mũĩ wega atĩ wona wĩtĩkio wanyu wahota magerio macio maciaro nĩ atĩ nĩ mũrĩhotaga gũkirĩrĩria rekei gũkirĩrĩria kwanyu kũmũtongoragia maũndũ-inĩ mothe mũtekũgwa nĩgetha mũkoragwo mũrĩ andũ agĩrĩru kũna mũrĩ agima na mũtarĩ na ũndũ ona ũmwe mwagĩte ũguo nĩ kuga rĩrĩa tũragera magerio-inĩ na rĩrĩa ũraigua maũndũ matiragera nĩ gũthondekwo ngai aragũthondeka nĩgetha ũgimare na gũgũconga na gũcongwo kũu nĩ wamenya gũtikorwo kwĩ raithi kwĩ ruo rũingĩ mũno mũno thahabu njega ĩtuĩkaga ĩgeragĩrio mwaki nĩ ikiuma mwena ũrĩa ũngĩ ĩgakorwo imeng'aa na nĩgetha ona ũgimare nĩgetha rĩrĩa ngai agũitĩrĩria maguta make ũhote kũhandle anointing ĩyo ya ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na wage kwĩyambararia nĩ hambũraga mũndũ kaga kwĩyambaria ũkona tiwe wĩkinyĩtie hau hambararagio mwathani tũhutĩrie rũngĩ rũmwe nĩguo tũthiĩ na mbere wendo waku Jesu nĩ ũngegagia ngĩciria ũhoro waguo ngarĩra mũno nĩ ma wakuire gĩkuũ kĩa ruo na thoni nyingĩ
nie honoke nani enegwanerera nakayokanene ujeria dorire shiode wega waku nani enegwanerera nakayokanene oya goro eno oya ko tuike mume adhi amen oya goro eno ya ko nawe tuike mume adhi atirire mundu gwito Martin wanathie hihi handu thukuru go train of vocals kana hihi no praise and worship na kanitha ini ungeye kuheta kiheo kiu ugakorwo na tiko fundithio koida nyendire dathi handu gufundithio vocal practice ile ajikaga ri nengi minister Reke kudi nega praise and worship. Othomaga kanitha ko. Thomaga kanitha wa deliverance Nyahururu. Okay. Eko niko minister as a praise and worship minister. Doku tugeka practice re. Ko niko thomagira no tikirathi kana shukuru ati ngingira. Yes. Rewe DVD shaku ando ndana mabia kuga nyuraina wega. Shigione kana ku no tutarelia kuria mundu angifatana rwimbo rwaku hihi taoni ona kana Nyahururu kuria ngishiona music shia kwa shi all over matukaine ongithie kundu guothe dukaine ciothe shia music uriye rwimbo rwakwa rwa Lucas Martin ni ugushikora ku ona huko mushi wa Nairobi shiko ona huko Nairobi ugiuka uthiwe tie dukaine Uwetie Lucas Martin ni ugushikora tondu ni dish distributed all over. Yes. Hena modrega mwini ucio ni araina wega muno. Iyo ni sigethori kuma Londiani Vegio. Lucas Martin is really an inspiration. Asanti sana. Wairimo gathura ukauga uko ndani ni uratwirorera na ni urarathimo. Okay, Vegio muno. Hena mundu urauga ukinyire oro hau ukinyire na ndukagwagwe ni uguthie kuraihu. Asanti ndumiriri nyingi muno andu mandikite magikenerera na gukungu era wini waku twetrele ke kuma kuri we hihi miaka 5 miaka 3 yokete miaka 5 ego kakana ona iriroka I will be a very great minister na ngurathi mandu amen ni ngurathi koi mwana maguta ma anointing ngia koro ngivugaga amen maitikire kuma mutu ini nginya kuria maguruini by thank god amen ni uguthie kuraihu na nitemirire kuranyita hi gutethia inira mara yukiriria mundu ona gukorwo hi mundu arutete rwimbo nyarenda kuruta uranyita itemirire kugukuria enye amamare marenda kuina hihi wa mbere ni ati kumanyita guoko na kumonereria gacira na kuma guide kumonereria kamera guthiago studio guthiago kuinago ege kwe mundu guka na ni arenda ona umugonie nginya vocals icio na tondu undu ucio ni undu ngai ekirite thiini wako ari ngumwonia nginya ndigirire ni akinyi ukanyita itemi riu niguo twinikiririe ri ukorire kuria mwena wa Nyahururu koguo nita kuria gwito gicagi koimbe Muranga ni tumundu turi kuhiwi wekaga wi munini ungiririkana twana hau gatene waturirikana wiguaga gutheka ugathira tukakuoya tundu turia tundekaga ri tubona ntungenagia muno tondu ni ngoraga imwe ndaririkana riria twathia handu karima iguru uguo tugaita maai tukahura munyoe tukanyororoka tugakinyonga uria thi tugacoka tugaikarira kimutungi tukaharuruka uguo tuikarite tuikarire kimutungi kiu tukaharuruka tukenete muno tumaundu ta tugaukenia Tue namba yaku ya thimu no twire thini wa social media we tagatia no githie andu atatu niguo ri nguhe kanyo kuru ugitwinira namba kamera yaku nino namba yako ya thimu ni 0728 432 955 kifugu mu gwaje igire inyanya inya ithatu igire kenda ithano ithano na mutabwini wa Facebook no ethe Lucas Martin yes Kigeithia ndoiganona. Ndirero geithia ndoiganona ni wega. Kwenda kugeithia my pastor, Pastor Maina, kuria Deliverance Church na the praise and worship members ni nguma geithia muno. Joke geithia my mom Muranga, thaici uguo ni junior arathikiriria. Ndamugeithia na my brothers and sister.
ndama gaithia muno ndimere ni ndimendete muno na ngai amarathime na mekirega amen amen wacokaga oh my fans yes. Ngienda kuriganirwo ni fans yakwothe ndama gaithia o haria mari kabisa wona wacoka hena mundu rauga betini acokire na mbe ucokira na mbari tarimwe ndauga ni 0728 432 955 kifugo mugwanja igere inyanya Ngekorani kuhige ngeinukia 8 ugakwanurwo woi pole sana e fantasy rogo thank you muno mudo ogwetwa Eddie wa Mazera so kuga we ni gutufira ku yaigwa buruti bera na mariko mene ukaranga nguya na gitanariki na rugio kurugania wenu yakaga maundu mengi muno Edward wa Mazera na igatho muno ni undu wandumiriri yaku kwira gwa vindu vichenjaga maundu ni machenjagia ngai achenjagia maundu ni igatho muno riu nguhe Martin Lucas Kanya atuinire analijika na DJ Ranjos ari theni wa mutabo ni waratigira nyimbo iria cirakorwo cigukinyira nicio ciragukinyira imwe kwa imwe akigena wega thamu wa jene tukwa mukira mutaburuko wa mohoro na Anwar Lawrence ithwe na DJ tugucokeria thutha wa mutaburuko wa mohoro ndukae gucenjia mutabo reke Martin atwinire.